mbeca nĩ koretwo igicererwo muno na kwina ingi hingĩirwo treasury ta rĩu Kirinyaga kwina mbeca twagĩrĩirwo gũkorwo nacio iria tũtũmagĩra kuruta projects icio cia agriculture na mbeca icio nĩ ihingĩrĩirio nĩ ũndũ wa watho ũrĩa ũtahĩtũkire National Assembly kahinda kau gathirĩte before elections. Koguo ira nĩ tũrahoire ta council ya governors kuhoya National Treasury ikoragwo ira disburse mbeca on time nĩguo ona mĩcara ndĩgakorwo nĩ iracererwo. Ta rĩu tũtihetwo mbeca cia September na already twĩ October. Koguo nĩ tũrahoya mũno National Treasury rĩu aya marathurwo nĩ mutongoria witũ William Samoei Ruto nĩ magũkorwo more efficient nĩguo makoragwo nĩ mararuta mbeca ũrĩa kwagĩrĩire on time. Nĩ twahoya mũno County Assembly erutithanie wĩra na thirikari ya executive nĩguo tũhote kũhingia promises iria ciothe tũheanĩte kũrĩ andũ a Kirinyaga. Rĩire anake aitũ aya makoragwo a boda boda rĩrĩa twĩkaga campaign atĩ nĩ tũkũmateithia ũhoro-inĩ wa maguta na fuel. Na koguo turenda gukorwo na every sub county tumekerere pump yao kuria marithia kuoya maguta niguo mahote kuona maguta na bei ĩrĩa yagĩrĩire mahote gukorwo na profit meka biashara yao ya boda boda. Koguo maundu maria maingĩ twinamo kwina industrial park iyo nĩyo key priority mwaka ũyũ. Kwambĩrĩria mwaka ũyũ turenda gwĩka industrial park iyo kwina low cost housing igũkorwo nyũmba ici cia bei ya thĩ no nyũmba decent igwakwo kũu Sagana na kwina imwe igwakwo gũkũ Kĩrũgũya na Wang'uru nĩ ũndũ wa program ĩyo ya low cost housing. Kwina program ingĩ ona ndinagweta no twina agenda ya kwambĩrĩria gwĩthondekera thitima Kirinyaga this phase nĩguo tũhote gwakia matawa na thoko citũ na cost ya electricity yũke thĩ nĩ ũndũ bei ĩrĩa tũrarĩha nayo Kenya Power rĩu nĩ very high. Koguo program iria twĩnacio mĩaka ĩtano nĩmo consolidate mawĩra marĩa twĩkĩte na ku make sure ni kũrĩa twĩna thoko nĩ iraruta wĩra wega. Kwĩna washrooms nginya cia disability, kwĩna kũndũ gwa kũigĩrĩra indo makendia, okorwo nĩ thibitarĩ kwĩna ndawa, kwĩna ndagĩtarĩ na rĩu kuongerera the bigger projects ta iyo ya industrial park kuria gukorwo nginya na factory ya